Thukuru uyu wakirwo makiria ma miaka 30 mithiru, aciari mari na itanya ria kunyihia thabari ya twana tunini tugithie cukuru cia muthingi iria irigiceirie itũra-ini riri ta Marewa, Gikuo, Muthigiriri na Kayuyu. Barabara-ini nene ya kuma Mukuyu guthie gwa Thamaki niho thukuru uyu wa nathari wa Wadaka ukoragwo. No gukoretwo na makinya makinyukitio ma kuma kirathi kia Ndoro na ciana igathamira kirathi giki giakitwo na mahiga. Tukiingira thiini wa kirathi giki turakora twana tugayanitio maita meri. Murutani uyu agitwira ciana ici ti cia kirathi kimwe, no wagi wa kirathi umacungiriirie kumaturanira. Kwende ndoragia kono tugie na class 1 na 2 na 3 ciakinya 3 igathie irathi-ini ici ingi tondu ciana cia ni cimakũraihu muno igiuka haha. Kirathi no kio thito ya kuiga ngũ nikuo itangi ria mai rikoragwo, undu uria ni ugwati munene hari nginya ugima wa mwiri wa ciana ici. Tutire icuho cia gucuha na ciana ni ikenaga muno riri iracuha. Tutire indo cia guthaka ona mibira tutire tondu na waciaria haha mari o thutha kimihuko. Ciana ici ciarikia nathari cicungagiririo guthie thukuru icio cia kuraihu, aciari ao magiikia ihoya ria gwakirwo irathi ingi ituike thukuru ya muthingi. Na riu no twende tuthondekerwo kirathi kingi nigetha ciana icio tondu ni nyingi cigie na miaramano. Ungiraga kirathi kira tuikaraga na ciana citu nginya tigikoroge, no twende thirikari ituteithiririe andu a wendi mwega aria mangihota gututeithiriria no matuteithiririe. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.